Maabitha a ũgima wa mwĩrĩ matũũra-inĩ arĩa maratwarithia mĩhang'o ya kũheana njanjo ya mũrimũ wa polio nĩo marahithũkirie mwana ũyũ ũrahingĩirwo nyũmba na ũguo marahũra riboti kũrĩ mũthuri wa itũũra. Kupitia maafisa wa polio ambaye waliweza kufikia huyo mtoto katika nyumba ambayo alikuwa amefungiwa, na mahali pale ndio tukaweza kuona mtoto vile ameteswa. Uthuthuria wa ũrigiti wa mbere thibitarĩ-inĩ wa Basil ukionania mwana ũyũ wa kahĩĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 3 ena irema na nguraro kũndũ gũtiganĩte mwĩrĩ-inĩ wake, kuonania ni akoretwo akĩhũrwo. Ako na maumivu, ameweza kuumizwa kwa uso, ako na alama za kucha, vidonda kwa uso, amefura upande wa kulia kwa mdomo, nje na ndani. Mtoto hajaweza kufungua mdomo wake kikamilifu. Ukimwangalia mtoto tena unapata kwamba ako na human rights ama ameumwa. Mũndũ mũrũme ithe wa mwana ũyũ na mũtumia ũratuĩka nĩ nyina mũmũreri nĩ maikĩtio ngono rĩrĩ mwana ũyũ atũmĩtwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kajiado nĩguo ũgima wake wa mwĩrĩ ũthũrimwo makĩria. Tutampatia madawa, tutaosha vidonda, alafu kisha baadaye tutamtuma county referral aweze kupata x-ray, labda CT scan, na daktari wa watoto ataendelea na matibabu. Aciari aya erĩ rĩu nĩ mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kajiado gũkũ magĩtanywo gũkinyio igoti-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.